aikari a Kenya tutire na surety maguta-inĩ mau mundu gwitwo Bwana Mwai na ndi rugano ruu ni ukoretwo kirumirira rugano ni ngoretwo ngirwona na ruthiite wakia mwaki muno ino ni sector yaku ya transportation ni horo wa etagwo Nigeri Angeli Njoroge ri ni rakihana rugano rwakerera na tukamwona eno shamba ni kuonania uria arauga ni aramenya uria arauga na tukakiona ni ahotire guthi kuria kwa CS Chilchil na gicoka gitumo kwa DCI atumo kwa DCI ni kuairwo ihinda riri turaria mafichoni na retigira gucokio kwa DCI niguo no twaturio horo ucio kuringana na uria arauga ni turona no mbeca citu iratumika na no cio irageria kuhingwo turare na horo wa lai wa shukari yes aguciria no mutongoria turetwo ni muici no twacoke tukiona no mutongoria tondu hingura Charles King Charles arego kwa kere niramuonia State House akigeithia King Charles na twarora gwakarigwo ungiona mundu ahota kukinya State House ari oku raini ari kuna akigeithia King no rio murori mundu gwico thigure ni tukura maundu tamwe magiuka niguo cukari ucio no arehete thina muno na president yake na akiuga mundu ucio nde ukorwo akiya cukari witu ringi tugicoka kumuona ku ni undu wa kumakania muno kuona ni warageithania na King na kuria ri ni mundu uroneka ni mubiashara munene ni investor tugiuka guku kwa Nigeria naguo ni ukuoneka ndomeriri ikinyete yukite social media ni tare umuka ni urona kwina andu aragweta o atongoria atongoria itu guku thirikari yes na makoneka maria arataha kuri muno arataha kuri na mutongoria wa bururi ni njigua rimwe Mwangi haha akiuga ati twi bururi wa majambazi kona taragwa wego tagereire ni ndwikite wa gwitikania nake tondu gutire hiko muici anginyitwo aigire kwa CID acoke ume na acoke arekio toro Mombatha na ndathitangwo na kiugo kiurio na kimwe no ntwacoka kuona social media ni gwituika ena maratathi fake na akeka gwena maratathi original twakiona wakiri wake akigeria kumwaririria na ni horo wake hamuno bururi witu kuoneka maundu tama makihaneka na ngwiciria niguo natwikire to stabilize 14 this month tutina hota kuongera maguta to maguta mau nimatwika ona matwikite timake anga ni mako already ni maonoretio kuma meri-ini yes atwa mako makigira ona igoti ria ndute kuga ona igoti rirugametie na matukona makigira nginya guko pipeline na makoro ni manendirio na mundu ungi ni horo wake hamuno kuona ni tugeretie kuhura investors aiki aria mari ku invest mundu tocio ni mundu witu wa guku na rutite wira ucio munene wa kurehe maguta guku nigetha maguta maria turendia hote kwendia maguta ma raithi ona tukigiria kuga ni turigura maguta cash na mbeca cia Kenya tondu ni haicite gwiciria ria muico tukiuga ria tuonire munini wa mutongoria wa bururi akiuga turigura maguta na mbeca citu tondu ni haice higo dola yale 132 makiuga turigura maguta na ciringi to dola ni rahaica muno na twiharirie mundu wina dola ageria guci dispose to ni kugwa ni horo wake muno muthi tukiona dola ya 152 yes na twageria kugura maguta na ciringi to nigetha maguta maikuruke na kuma ria twajia kugura na ciringi to maguta ni kwaica mahaicite kuguo ni ngugeria kwira atongoria mehani matige kuhura investors ingi ona makambuni maroka huko magetio bia magathie na nja no ni tukirus maguta maria moganda mageragira huko Kenya yes ni maragera Tanzania ni rusi nene muno tondu kira tuona ku Moganda ni kiamba gwigia tweherera na no horo ucio wa kugeria kwaisia magoti mukageria kwaiciria andu magoti makona no more kuria magoti methe ni tukuda turoe kuria turorete tondu waigua tari ciro ucio iguru wa 17 billion ni mbeca ingirahotire gutuma maguta magikuka na ciringi igire mangira magurire kuringana njira iria yagereire handu ha kumaiya ukona ni undu uroneka open
thirikari ikiruta wira wotunyani na njira ĩrĩa tagĩrĩire. Okay, thank you muno. Na ngithikĩrĩria ndio kari mundu gwitwo Faris tondu mwana wa mũng'ethanĩro ndaiguire mundu gwitwo Raila uga ona ni ucio ndahana mbeca icio. Ngithikĩrĩria gĩtetera ni aroragia mundu wina mbia hana atia. Ona no nyende kumenya riu kiu ni ningienda kumenya. Mundu wina mbeca. Kaya hana atia. Ruri. Hari muthuri wa korogo kuthima ni haria twamũĩ. Akorwo arĩ cabinet mari meta minister hindi yo. Meta koma minister. Ndio te cabinet secretary atukire nao. Yes. Thima ni haria akorwo Magathitiini na akorwo cabinet ni ukamwona ri. Ungecemania nake barabara utamũĩ ri. Etagwo Bivoti ri. Nukegire ari kindu. Asa. Nukegire ari kindu. Riu thima ni haria twamenyaga koretwo hana. Madama kirani daroro tonga wake hindi no akua. Ndamuringithania no ria. Ndamuringithania na mikarire yake na maundu make ri. Ukora ndungika. Ndiguci hari handu hangikorwo ukirora mundu kana especially andu amatari siasa-ini tondu ni andu ingi muno mari mbeca muno ona ukira andu aya makorwo siasa-ini muno na matiaragia makorwo makirite oku hatikire handu mundu angikirwo ati ni nyete watho ati ni gukorwo na mbia kana ni gukorwo wikarite ta mundu tahana mbia ndu mbia ni ciaku niguo no tonga ni waku riu koguo riu no mahitia kujaji mundu at that level kuga nduhana mbeca kana uri uhana ona etaru ri githĩ ndĩiguire mbeca wĩna nyingĩ no niona kuhana mbia kuhana mbeca ni kuhana kuhana tareke na kurenga hanini njokie kiuria kiu tondu kiuria kiria oria no ugere kunene muno kumucokeria tondu ni enda kuigua mundu hana mbia akoragwo hana ati witikio wa andu aingĩ metĩkĩtie kuona mundu ena maundu manene kana ukorwo ena mabiacara manene ndio ni makeria kugera na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire magĩthiĩ kwa mũciĩ kũria mamu wao ciuria kumuhuka ati umwĩre akuona na nĩ arĩ mbia kende maririkania ndĩmere mũciari ndangĩhota kũmenya kana wĩna mbia kana ndũrĩ na mũciĩ mwana wa mũirĩtu athiaga gwaka kũrĩa hika no ndangĩthiĩ kũrĩa kwao amenyeke na mbia andũ arĩa magĩrĩire kũmenyeka mena mbia mũkarore kwĩ mũciari ni arume to mundu agiakaga kwao haka kwao no mũirĩtu ahika athiaga gwaka kũrĩa kwa mathiĩte kũrĩa kwa iniro kũria ka kwĩ mbia rĩ mangĩragerete njĩra njega mundu ahikagia mami ũngĩ na agathiĩ gũikara kũndũ kũu ningĩ ti so obvious ati to wewe na mbia ndio no tofauti akorwo ati automatically utonga wake ni ra reflect kũrĩa kwao nĩ kĩruga andũ magereire njĩra nyingĩ mũno reke tuge mundu wĩna mbia tuga ni politician no mundu wĩna mbia ndamenyekaga no aingĩ nĩ monekaga to matiugaga no monekire na maundu marĩa mareka so tutingĩgeria kwanjia kuga mutumia ũcio ndena mbeca tuge atĩrĩrĩ yes gũthiĩ na mbere twambe twĩtĩkie atĩrĩrĩ mutumia ti mundu mũkĩru nĩ mundu mũũgĩ mũno mutumia gũkinya kiwango kĩu rĩ ore andu maregeria ku interpret ri na rathiĩte akona nginya minister ti mundu wirigĩtwo ni mundu uramenya uria areka atia uria areka and for 33 years akoretwo na akoretwo mawĩra-inĩ undu uria ni ndĩrona wĩna kĩeha mũno rĩ especially gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ waigua gĩkũyũ kĩaria rĩ makaria mĩario ai mutumia ũcio ndahana mbeca ndahana gũkorwo akĩruta mawĩra ta macio na nduri akoretwo agika ndui wa mumenya tondu wa mona media-ini wona ni uramuri ni ndionire hana mbia tu kwaria ma tiguo secondary atumia ri kwanja gukinya ejio ri ni mahoragira ni atumia ri akuhorera na tu tukiririkana ti mundu titarikare rito ria social media riu ni cingi no rukuria tambaga ku no tuuria atiriri tiari gutuma tuthenie mutumia ucio ri in fact handu ha tumuhe backup na tumumenyerere investment yake izu tuhana kuraga tureka atia ni kuraga turoraga especially guku gitu gikuini ri gutio na mutongoria no mwende ndegwa okirite akoiga atiriri mutumia uri muramuhinyiria niki muramwika maundu ma matagiye niki mitaratara ya agirire ni rumirirwo ni tondu tandu ndungijira atiriri maguta ti make ni athiete igoti-ini na guthii igoti-ini ni kuga atia no produce document ciaku uri ogurite maundu maria wikite na maria ogereire igoti rikaiga atia maguta macio maku ni go ahead athii arekerio yake atia riu koguo riu mugicoka gutwira atene abunje maratathi ri inyu muramu accuse ri tinyu murakibunjira maratathi
niguo muone mwende kuonania karugano kauti kama tondu na Chiru akiurio ri minister wa energy ri oigire ni okite gwake wabici na makiaraniria no ngicokorwe karugano kara gacokire kuma thutha-ini ucio ri ni gwikate so kuririkani atiriri uguri wa maguta guku Kenya ri kuri andu atugaga atu umendagia tu maguta tunini independent mari tu petrol station tunini muno na tondu o mundu ringi ndangihota guthi kugura gake ri ni mari muungano wao makikoro riu ni mutumia tocio makikoro ni mutumia tocio make entrust ria na indo cio arehe maguta ri murakimuria ki no njira ria njega ri andu ni matige kuraga investor na turoneka thirikari ino kaundu kau ni kwerenda muno na hindi ya maita maingi iguaga otoguo moyo uraigua ngiuga atiriri maita maingi ungikaikia maitho ma thini hanini ri no geria ku understand wone ti ta thirikari tukoragwo na andu individual mareta marito ma thirikari no makorwo makiruta mabiacara tondu thirikari yothe ikuyagire gukorwo ikimenyerera muikari wayo especially investor ati kuiguika ati he kambuni irahingo ni tondu wa mathina thirikari yagire ikihanyuka ku tondu kuhinga kambuni ni kuga atia kuhinga kambuni ni kuga hari andu makurwo ni wira thirikari yo revenue irarogotaga ri ni kurwo ni maigua riu infrastructure na maundu mara mangi mothe magakoretwo mekitwo ni makura riu koguo ungiona thirikari don't care ati iguaga kambuni ni irahingo ruiru ona nduigua ona makiaria ukaigua kwina investor angi marathi ona matikwaria ukamenya oti thirikari ni andu mikora thirikari na nikio urona riu ukona nginya ta maguta ma edible oil ona in fact mbeca cigukinya billions ni scandal after the scandal in fact ni njugaga ungiona scandal imira ri hari mundu utaiganirira maundu maria maragwikaga atia mataguthia na mbere no maundu maria metikaniriirio ri na ni mundu ya understand ni mo maihuritie thirikari no corruption ri maria matare maroimira ri ni mo maingi na haria nini hatu kuhutio ri no maroimira guku magambire tau ni kuona prime minister na igite uhoro wa government to government icio ni deal ciadu ni kuona makuma ona gutikomaga hwaini matacokete tondu ni kwenda ku defend na kuga maundu maria mareka ni wikite atia no agikorwo uri na uma ori oreka ri ona akimira ku defend ki ngiri maundu macio matikiagio gukorwo magika atia no tondu ni amenya he handu kuhutio kana hamuri kuharehe thina ri nikirona hakego hagamba uguo mundu muthenya uyu ona makao marite andu ta 10 ni kuria ku defend undu kuria ku defend maundu macio ona gicoka kuhutia hau mutumia ucio riria hutire igoti-ini kucia mundu athie igoti-ini akaruta documents yake nigetha urageria kuregana nake akarehe documents ciake kambuni ĩyo yatuĩka nĩ yatuĩkire nĩyo yarĩ nyene maguta yagĩrĩire gũtwara documents ciayo igoti-inĩ nĩkĩ nĩgetha defend magĩtũmĩra hinya kuo tũkuona njĩra ĩyo mũtumia agera eyũmĩrĩirie nĩ aramenya ũrĩa areka na twamenya maguta ona koti make nĩ akonainie namo. Okay, twetereire tukione nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tũrĩkanie na ũhoro ũcio tondũ ũyũ nĩguo nĩ ũndũ ũngĩngwenda mũno tũhutie. President kwa ihinda iraihu mũno rĩa mũico nĩ ndĩamuonete hĩndĩ mũriũ wake kwaingĩrĩtwo ndakuga gũtharĩkĩrwo no ngũgĩciria no gĩkũũ kĩega hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aririe mũno na marũrũ maingĩ mũno nĩonekire hau ũtukũ atakĩrĩ mũndũ mũkenu na kumanagia na hau nderĩga gũkoneka hĩndĩ ĩngĩ rĩu nĩ aronekanire muthenya wa ira acerete kũrĩ kambĩ na mĩario yake nĩ leave me out of your mess. Uguo nĩguo ngathĩti ĩrauga ya The Daily Nation. Ngĩmũrĩka ngathĩti ya The Taifa leo akugaga unikome wengi mkiwa wengi munikome na uguo niguo maundu makihana ino ni ndakemiona Uhuru afokea Ruto na serikali yake kwa kuendelea kumlaumu na The Daily Nation wakemiona uri kugaga muthenya wa ira gutie ngathĩti tararĩrio horo wiki People Daily ni rauga stop blame game Uhuru demands standard still the same you will form next government Uhuru tells Azimio leaders. Gatheti ya The Star irauga make all break as Ruto Raila talks enter final stretch. Agakĩhũrwo mbica don't blame me for economic failure Uhuru tells Ruto mothio mothe marĩ na mũtongoria wa hau kabere wa ũhoro ũcio no tocio tũrageria kwarĩrĩria wanjeria wa maguta tondũ ũngĩkorwo ũkĩhũrwo nĩ andũ mũno na andũ magĩkugĩrĩria ukirite na nduracokia andu acio ni mathia na uhoro ucio koneka tare wa mama rauga unima no kariganirwo
maundu maria we wonete mekikite mabata ona matuika ma kuriganira wona Uhuru akinyite hau kumera matigane nake ni gukorwo failure yothe irathie makorwo makiuga ni government ire yari hukabere no matitwira maundu maria mothe mareka tondu tungirwa maundu mothe makoretwo makiuga ni tureka kuhura katere cia kahua turenda gwika atia maundu mau mothe ni mathia makamarega no haria matire mundu wa kumacokeria ni haha maracokeria ira marerwo ni komeni kuniambia ni ndatigire thirikari ejuru twiragwo ni thire atigire akomba muingi muno agiaka mabarabara no ndugwetagwo ni thiri uriku to barabara yagiakite ona ni agikite maundu maingi matitu tanjagire magatwira Uhuru ni ahetwo barabara ya kurikia kuria ya guthie kuria Nyeri akiremwo kurikia hema no ya kiria ciothe ni aremirwo kurikia na mbia ni anengeretwo na ciririo no tutigire hagathire tukiuga ni kuiwairwo mwagire bururi witu uri hethire wa maundu maria mekikite no ti maria matekikite kugo ni arekire wega ni kwaria nigetha ona mahote gucokia riu matwerere atirire ni athiite agatemanga miti mutu ni athiite kuria akahanda mbembe igicoka ikiurira kuria ngurana ni athiite twiragwo utige kwirwo thire ona wikowe na thire wa ciringi 10 no thire ngoya wa mabilioni no thire twagire gukorwo gutukirwo mundu uyu akombire roni ruru agika maundu matari mabata maya na maya mbeca gitiga tukiriha no maundu maingi mani ni njui na maitho makwa ni maundu maraigeria mbeca magire gukorwo makiriha tondu ngikomba kindu ukomba kindu ni getha gikorwo gigicokia kuguo project ile ciekitwo na iracokia ona gutwika kuri mwe cita sustain agata SGR ni ndona gari wimwe ta icio SGR yagite go sustain tondu aria uria kwagiria kurugamirwo kwarugamirwo kindu kia mbele mutongoria wa bururi William Samoei Ruto augire kindu kia mbele aigira gitiini ni kwamba kunina SGR na SGR amenine na njira imwe acokirie container iria ciathukagia bara iria ciaigirirwo mbia igekuo uritu munene uritu ucio munene ugekirwo SGR ekarehe Nairobi na ukagairwo ukarutirwo report ya Nairobi nigetha murigo ucio ndukagwe bara-ini ici turekira mbia we no uritu mukiru tugathukia bara no riria Ndagitari William Samoei Ruto aigirire ambire gucokia ngari icio bara no uritu ucio coke bara iria twathondekete ta mbeca nyingi muno ungirora ni cirarehe thina ikiambukana guku nikio raigwa SGR ya sustain no mubango wa SGR wabangitwo iri kuga container ciothe igoka Nairobi thori koera guku no kone mendairio go nungia kurugukira hathiri ucio kaundu kangi matire kaundu kangi mangihota kwigwatia na nio mokire guthukia mibango ya SGR koguo maundu marekete na maundu maronekana maundu magire gukorwo makiriha project icio ni arutira wira muthaka na ndingĩhucia ritho ngiuga ũguo thirikari ĩno wa mbere nĩ andũ incompetence nĩ andũ mataramenya wĩra wao na ngiuga ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ tũngĩoya thirĩ ũrĩa matwĩraga warĩ kuo rĩ ciringi ĩyo ikiri gũthũkia rĩ tondu ndũkae kũnjĩra atĩrĩrĩ tondu maũndũ maingĩ nĩkĩo matira hau makiugaga nĩ mathũku anga nĩkĩ ũrĩa Uhuru we na wisdom yake ekĩte akahota matingiuga na matigetikira ona u tungimera ma produce matihinde mageka atia tondu ni maheni makokeria uhoro wamo ndenda kuga atiriri undu wothe kia gitumaga one magicokeria Uhuru ri Uhuru na wisdom yake ri no menya akoretwo na corona na maundu maria mangi akoretwo bururi-ini wisdom yake ni ahotete gutuma bururi tukorwo hari twari wisdom yake ri o ria wothe ekaga ri na hotete akamikishwa mutu na haica muno o wisdom yake ni atumite maguta matikae guthi iguru muno o wisdom yake ri ni atumite ciringi ya Kenya tukamire haria yekite atia ruwe nawe woka ri no ni ngurikana riri ngirire kidogo no Kenya bediki hanini no ruwa nao moka ri mwigane ni andu magithomete na maigite magwetwo thirikari no kaida kanene wisdom icio ciao ri nicio nicio mangiarehire o toguo maigite maica mothe no magucoka thi mahote gukwika atia no kio gitumaga one kuhana uguo ri
mbica ĩrĩa mapotereaga ũrĩa mahana na ũrĩa mangĩhota gwĩka rĩ nĩ tofauti. Na nĩkĩo ũrona maũndũ mothe rĩ mathiaga igũrũ. Ũgĩcoka kũria raici nona uta ciringi o iki. Ciringi o iki rĩ gũtarĩ ũndũ wĩkĩte rũni ona takobete kana kĩrĩ. Rũni rũu rũthiĩte na 320 billion utakobeta kĩndũ kĩrĩ. O ciringi tu iki. Hau ũkuga no ũhuru. Yani thirĩ we ongerera utakobete. Nĩ tondũ wa ciringi peke yake. Mũngĩkorwo mũragũraga maguta ma ngari rita ciringi 1 rĩ ndĩcitue ciringi 2 ona karĩ kaminimo Akenya no mari complain tondũ nĩ kwambatĩra. Na nĩ ngũririkana thirikari ya president wa hau kabere kũrĩ ona gĩthĩna ta gĩkĩ na mathĩna ma mũtu wa ngima na maguta. No rĩu ĩno ũkahana nĩ gũthiĩte na igũrũ still nĩ gũ-carry on, koguo o thirikari cierĩ gũtirĩ atĩ njega. Kwa tũrĩga atĩrĩrĩ wambere twambe tũririkane atĩrĩrĩ platform ĩratũma njũke handũ harĩkũ haha tondũ hau andũ nĩmendaga kũrĩra mũno. Tuoka haha tondũ maica ũraiga marĩ igũrũ no ũkanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩna capability atĩ wona wanengera handũ hau rĩ maica nĩ magũcoka kĩ magũcoka thĩ. Rĩu no wambe tu apologize wambe twĩre atĩrĩrĩ we mwenyewe ndwarĩ capable ya kũhota gũcokia maica macio kĩ na thĩ. Noigua rĩu kana apologize ihinda rĩrĩa ndaheanĩte rĩoneka itarĩ rĩnini no nĩ ngũbatara igana. O parameter ciothe cingĩhũthĩka rĩ tondũ ndũĩ akĩrĩ mũnini wa bũrũri wa president ndũĩ ndakĩrĩ nja wa thirikari na kĩrĩa gĩatũmaga tũmwĩtĩkie rĩ tondũ arĩ thirikari-inĩ na ũrĩigaga rĩ nĩ tuonaga nĩ akũhota gwĩka atĩa. Koguo no tugire atĩrĩrĩ one ndwarĩ capable ũndũ marĩkũ no atũhenirie nĩ tondũ ta rĩu rĩ niĩ nani kũrĩa gwakwa nyũmba rĩ ingĩikara ũguo njĩre kana utaka ũkarĩkia cukuru rĩ agakaingĩra kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ gagũthiĩ boarding o gwakinya hau ndaikara gĩtĩ na gĩkĩra ndũkamake maũndũ macio mothe nĩ ngeka atĩa nĩ ngahingia. No gwakinya oro hau rĩ wakora rĩu ona nginya ona tiga rĩu boarding ona kĩrathi kĩu gĩkirwo ona ndahota gũthiĩ nĩ kĩaremire. Noigua rĩu kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ rĩ na meciria makwa ma mĩonere ya maũndũ rĩ nĩndahenia mwana ũrĩkũ ndahenia mwana ũcio ndagire gũtũmĩra ona okorwo ngũkanjĩra mwai nĩ ũmenya kana gaka gakwa he handũ hangĩhĩtana amborehe ngiriko macira mangĩtuĩka gĩake nĩho tũrateta twauga atĩrĩrĩ ndũkaure nauge nĩ ũgwĩka ũndũ ũtangĩhota wambe ũkorwo na mĩtaratara. Mahĩtia make manene nĩ kuga ũndũ atangĩhota kwa ihinda rĩu ti kuga ũndũ atangĩhota nĩ kũhenia Akenya nĩ kũmekĩra ona na ũkaga gũkorwo ũkĩhingia tugakorwo twĩna mwĩhoko nawe tugacoka ũgatũgũithia. Rĩu nĩ tũkoretwo ona angĩtwĩra ũndũ ĩkũhota kũhingia tũtirakorwo tũkĩmwĩtĩkia no nĩ tũgĩetereire tondũ nĩarakĩugĩte ira andũ 5,000 nĩ megũthiĩ ndĩka passport nĩ megũkĩhota kwĩrĩhĩra korwo nĩaramarĩhĩra passport no twĩtĩkie nĩ megũthiĩ mekũhota gũthiĩ nja gũtuĩka ngombo nakũu. Koguo reke ũndũ wĩragwo ũrĩa wagĩrĩire no ũrĩa ũkũhota kũhingia nĩgetha andũ magĩe na trust nawe. Kĩrĩa tũmone ngĩrehe thĩna nĩ ũhoro ũcio rĩ presidency rĩ ti ta ũrĩa niĩ njĩkaga maũndũ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno tũrĩhaga mbeca ta bũrũri magwĩka kĩndũ gĩtagwo research na gũikara thĩ mahote gwĩciria. Rĩu we wona wokĩra rũcinĩ rĩ thirikari kwĩ mũndũ yandĩkĩte agũthikĩrĩria nginya nyoni iroiga atĩa atũraga hau athikĩrĩirie. Thirikari nĩ yandĩkĩte mũndũ ũikaraga thĩ tu na mathabu ĩkage atĩa. Koguo information ĩgĩũka metha rĩ agĩkorwo nĩ tũkorwo tũgĩka research ũrĩa ciagĩrĩire rĩ tũkorwo gũkona anja ĩrĩa yagĩrĩire no ti gwĩciria. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũkira watwĩra nginya gũtikura yo nini wacoka yo ira rĩ rĩu ũkĩrĩ mũtongoria nĩ tũtũrĩga atĩrĩrĩ nĩ wega kwaga gũteng'erera maũndũ na nĩ wega tũkinya handũ twĩrane atĩrĩrĩ o ta ũguo president uga reke mbũrore maitho-inĩ wĩke atĩa itakũbucia nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhenia Kenya na tafadhali ikaracoka thĩ wabici tiga ũhoro wa mĩcemanio ya gũtinda ũkĩrandaranda bũrũri ikara thĩ ũmenye atĩrĩrĩ bũrũri rĩ nĩ kuga atĩa kũgabania andũ aya nĩ kuga atĩa corruption ĩyo twaria ũhoro wayo rĩ amba wĩke atĩa mathirĩ macio ũratwĩra ũhoro wamo rĩ nĩguo tũhote kũ understand mathirĩ macio ũratwĩra rĩ maigĩrĩre metha-inĩ na gũtirĩ thirĩ ũkobagwo ũtarĩ na wĩra ũrĩa warĩ wa kũruta tondũ thirĩ nĩ kuga atĩ ona ũngĩthiĩ gũkua thirĩ bengi rĩ
wira wigira rogo buku ya ngari igira kamugunda igika riu naguo bururi noguo kira giothe gia kobetwo kia kuruta wira uria wagire kuruta ri wira ucio hana ati ukinyite niguo witwiragia atiriri hore no ya marua nginya kuma Keno nginya marua ri yakuirwo bilioni 100 mbeca cia huthikite ri ni bilioni 8 koguo ngikora thiro wake wa bilioni 20 na bilioni 20 ri nicio ndirenda njike atia kana bilioni cigana cia kobetwo ri kuri cieheririo barabara-ini cigithi maundu-ini mangi nikio ndina mathina mariku niguo Kenya tuhote gwika atia atha ici riu tutingihota gu trust na maundu maria mothe ureka atia uratwira coka metha-ini urore maundu maku magirire ute gutwarithia bururi na mbere ciugo cio cia kwiranira na tukoretwo twi haha tukigeria o gucikomithia tuge ndura tukuhota gwika gukomithia ni kiugo kiritaritu ni tukomithagia uhoro ucio tondu riu ni twari uhoro wa miti niguo kuhanda miti tweterere mesikado tone mbeca irari handu itararutira twacokire turona mbeca icio irarutitwo ciari-ini na twakorwo tukiuga haha irarutithio wira uria utagireire na turaigua mutongoria wa bururi arauga gutire nino riu ni yurite munini wa mutongoria wa bururi anireire haha akiuga gutire mundu ugute muoyo wake ni twibangire nino maundu mau ni turona umuthi ugikia tari kuma ira ni waigua Mombatha gukwete andu 7 ni mukauga undu uramenya uria ungihota kurigiriria no ko undu ungihota kuga ri ukaweterwo hanike ugerie guteithia hiko wa hanike no tikuga utari kethome message cigana ona haha ndi mugeithie Jabe no gwitwa Edward Kenyungu twagithika muno mutongoria wa bata muno arauga you are very correct Faris that can be the solution to build hidi ya campaign ona kwa Goma ni guthaka muno now we are in the reality not campaign it's irreversible thirikari ni mifango geithia muno Faris no geithie Mwai ni mwageithio muno ni muthuri ugwitwo Edward Kenyungu ni githagia muno maundu-ini ma sako ni SACCOs na ni chairman aranjirie ni chairman wa SACCO riga gucagurwo o nigetha aroke muthenya ucio ni acagurirwo ni chairman wa maciamani ni wa kiria riu koguo ngenda kuigithia ri ona twindo ni ari ngenda ukanyama onge gukombera ri umurihage okahora ri ndangi kwagera no kono tu milioni 10 haya no Mwai tu milioni 10 no Mwai na ikaraga rurete okuru nikobagira milioni ngoma tukobagira tunini na nikio nguragia andu mena mbia kaiva hana ndo kikimeja ndio ndungimenya riu koguo andu matige kurora andu mauthio mama mekagire ciugo iteke na niko tunya muramutunya ciake na mutumia ucio nage kaida karitu TCID tikwenda kuragwo tikumutunya indo ciake riu mundu ucio ri ni wao haya ni wa atongoria nyuage kuini guku no ukira makirite ndakora kono wa karijini ahutete nene ria ringire guku anonire uria ndikana kana onekete Jabe na South Bay RMCA ida wa governor wa Nairobi nona orite nona andu ore maumirite maraheana mathaa riu no ithuĩ tutire na andu agutetera ithuĩ tukoragwo turi andu ruriri rwitu ona ni kuhuma ni mani twendete tondu ni njigua andu cio na ni ngararagia muno ni thengiũ nyu muratwandikira messages ni ngucithoma ni ngararagia muno no ni njiguaga undu yani ni narrative ndikiũka ni mucemanitie nayo gikuru ni mwithuye ni muigua ni mucemanagia na undu ucio twikite andu akwimena nikio turageria kwira ruriri rucokanire ukamenya mundu wanyu akihutio no tayo arahuti tondu ria gwatuika mugikuyu atuika ni muici ti ucio werwo niwe riu twagire kurungaga na tugakorwo tugitetanira ona tuge wina thauti ya kwaria rekiari aredio utangihota kuiguika tondu no ugiko kigira kiroiga ai mutumia ucio angiruta mbeca icio ku no wapere no waba wanyarara no waba wanyarara mutumia ucio wanyarara biacara ciake weka ati ni kuona hana muici bilioni 17 ungiruta ku no riu ri ndwapa kwamba kuona wira wa mwike na tuge atiri tuge kiambiria mutumia ucio ti mundu mukigu mundu mugiu muno o ndiru uri angikora guthite ri mutumia mugiu muno riu twagire gukorwo tukimugitira karugano kau kangikoimagire ki no riu makirite ona no gikuo kio kiramuhura o kino kio kirania ngiruta kobia o gikuo ki 70 na gucihurira mathabu ni riu macihurira mathabu muno 17 ona yetekera nyumba gwake no tuli twake tukimutetera tukagwa nginya ntwe merio kuite ki ndoni tuile tu nyumba yake ti nyumba ya guthaka ntie
gwĩciria kwa wekete atĩa ndore harĩa ikaraga nĩ ma okay ndongo ikirio sama wa kani teo kinya ndo indo cia na no cici ma tutunya na magoti maya nginya birth certificate haya thank you muno mundu gwitwo Faris Mwangi na Moses Mwai tuthiete wega Mutito ni maramugeithia muno maratwirorera online. Cecil James Mwangi engineer thegio muno urauga we mwana wa Kitengera geithie Faris muno na geithie Moses asanti na Irene Refiro mundu gwitwo Anthony Gicunga kuma kuria Kikuyu Dr Hook aratwira mitambo-ini na ni arekira horo akauga horo wigie utongoria wa Mount Kenya turore muno gitaru kia Mount Kenya tutanakinya hau gatheti ya The Daily Nation iguonete horo wigie iguo ni iroragana muno burere raura ndere na itheru muno gatheti ya The Daily Nation hari handu ikugaga na niguonete officials a KRA eri marakondo magikua he gatheti ya The Daily Nation mundu gwetwo Kate na nigetha ndore uthu ucio wa gatheti iyo hau ni hari handu hakwiragwo KRA eri mire yao ni rakorirwe kioneka handu marakuite El Nino bodies of KRA staffers recovered amid flooding havoc eri na namba ya andũ arĩa makuite kuma na iguo ni rokioneka yongererekete uguo tutibatie kumairiria andũ nĩ mekwenda ona wĩna ngari ingĩhota kũhũtũka maĩ-inĩ wone handũ hena kĩguo kĩrathiĩ nĩ mameterere gĩtuĩke gĩa gwĩka atĩ tondũ ũngĩrora andũ acio marĩ na Land Cruiser gũcia maronire ngari yao no hote gũkĩra ndaraca ĩyo ĩratuĩka gũkuo na nĩ wona magĩtuĩka kuoneka marĩ erĩ nĩ kuonekire mũndũ ũngĩ ũrakorirwo nake wa nduthi tondũ arakĩhumbĩte nguo icio cia nduthi koguo kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩra andũ nĩ magerie mona kukiura mone handũ hena kĩguo kĩnene mambe meterere gĩtuĩke gĩa kũhĩa gĩtigatuĩke gĩa kũmakua na nĩ kũmenya rĩu na ta riboti ĩyo yumĩte rĩ ya nĩ ĩrĩa yonekete rĩ ĩrĩa yonekete rĩ ũkamenya harĩ ĩngĩ mingĩ ta riboti mingĩ tondũ ta rĩu ũcio wa nduthi Mwai aroiga rĩ aronekire ndararĩ ithabu-inĩ no aronekire tondũ nĩ marathiaga gwĩkwo atĩa rĩu koguo rĩu ũkona harĩ ona nĩ andũ aingĩ makuĩte gũkĩra riboti ya kĩrĩ gũkĩra riboti ya tũkĩrĩ nayo no andũ o ũguo tũraiga nĩ mageria kwĩmenyerera tondũ haha na tũgũcoka o rĩngĩ tuge atĩ nĩ karĩa keragwo nĩ gakuĩke atĩa wĩmenye hatirĩ na thirikari ya gũteithia nĩ gakuĩke atĩa wĩmenye tondũ makwĩra gũtirĩ kuga nĩ haku mwande haha nĩ harĩa nĩ haku mwande haha wĩteithia na makwanyu ndĩma haya asanti twĩrore twĩmũrĩkeni na nĩ kweretwo andũ aya a ũthuthuria maugĩte mbura ĩno climax ĩgakorwo November no nĩ twamaĩrĩirie mũno no ngũgĩciria nĩ haha kinya riboti yacokire kĩwagarũrania kĩhũra ũndũ ũrĩa gũkĩrĩkana El Nino ndĩkura na hau nĩho rakorire andũ anawea na mĩario ĩyo nĩ kwendererwo mũno tondũ okorwo nĩ kũndũ ta China rĩ mũndũ ahĩtithie bũrũri ũguo rĩ ũcio na matingĩarĩrĩria nake tondũ nĩ wĩiguire rĩu ta mũtumia ũmwe na gũkũ Wajir akiuga atĩrĩrĩ mĩario ĩyo nino nĩ kura na makĩharĩria gũthama mathiĩ o hĩndĩ ĩno marathiĩ kuma rĩ makĩrwo ndĩgwĩka atĩa ndĩkura igĩũka ĩkĩmakorereria rĩu rĩ no ahĩtithia andũ aingĩ mũno rĩu na ikuũ nyingĩ nĩ ciekire atĩa rĩu koguo rĩu ũguo okorwo nĩ mabũrũri mangĩ rĩ no tũkorwo twĩ very careful tũkĩaria mĩario ĩmwe twaragia tondũ gũkũ ngwĩciria tũrĩ no horo wa don't care attitude niĩ nguga mũgwĩka atĩa nguga nĩ ũgũthiĩ mũgwĩka atĩa ĩyo nĩyo ndĩrona attitude ya twĩnayo mũno thirikari-inĩ na kũgeria kũdefend mahĩtia nĩ mageria kũdefend handũ mo apologies muge nĩ gwĩkire atĩa na horo ũcio rĩ ndĩngĩenda njĩra gwahĩtia rĩmwe wahenania ũgũtũrwo kumĩkĩte na mahĩtia na mbere na kũdefend mahĩtia o mũthenya gũka ona mwĩro government dues nĩ ũkora mwĩnaguo no kũdefend o mahĩtia macio na no marĩũka herĩ kwĩragwo ihu rĩrĩkũ nĩ ona wageria kũrĩhitha no rĩrĩka atĩa ndĩrĩoneka nĩ Kuria mwaka ũmwe rĩu nĩ mũhĩtũku tutanathi ngathĩti-inĩ ya The Standard na nĩ tũĩ wega mũno we wĩ mũnjumbĩrĩ ona mũthuri wĩ haha nĩ mũka na no njiguaga nĩ aingĩrire thirikari rĩu nĩ kĩrĩkaga rĩ thirikari no ndangĩtĩkanĩria harĩa hall hakorwo hero nĩ hega okorwo nĩ horu hetagwo nĩ horu ona tiga gũthiĩ andũ haha tondũ tondũ ũrĩa gũtuĩkaga mũndũ akeyaria rĩrĩa twareheirwo gĩthĩna nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Kĩoni nĩ twambire kũra Jubilee tũgĩthiĩ independent nĩgetha tuonie Kĩoni kĩama gĩake mena kanini kega tondũ nĩo matuĩkire a gũthũkia nĩ mwagĩtigire kĩama rĩu gĩatigirwo hatarĩ tugaga no gitũ tondũ rĩrĩa twatigirwo twĩ
bathire independent nigetha tuhurane na mĩoroto yao tũgũtigĩtuĩka we nĩ ũrendwo nĩ raia agacoka magakuma ticket manengere mũndũ wa ODM nĩ mahĩtirie mũno mangĩkire kĩndũ gĩtagwo mchujo nikĩo tugaga nĩ gitu na tũgĩsupportaga na ngwĩciria Jubilee nĩ azimio yothe no ũtongoria ũrĩa waingĩrire azimio ODM-inĩ na Jubilee-inĩ nĩ watũmire andũ mamegũte mwĩhoko mauga matingĩtiga mũndũ wa chairman wa kĩama kĩu tondũ nĩ mũndũ wĩ ngoro njega no atongoria me hau nĩkĩo igua matũraga haro to kwĩnao akoroku marenda ũhoro wa nda ciao na kĩonire arĩa marĩ kuo ta Kanini Kega na Sabina Chege magĩthiĩ kwĩyethera thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkũmona irio cia kũrĩa na agĩkĩoni ũrĩa watigirwo agĩtuĩka wa kũingĩra azimio thĩinĩ na magũrũ mothe na no kĩo ũrakiuga nĩ yathondeka kamwene atigĩte Jubilee kando nĩ kwagĩrĩirwo kũmenyithio andũ arĩa Jubilee na arĩa kĩhumo gĩa TNA nĩgetha tũthondeke maumĩte kũ gĩtũmi gĩa kũria ũguo nĩ kinya rĩrĩ ndĩigure mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro kĩng'ang'a-inĩ openly mũthenya barigi cia kiuga arĩ kũrĩa Westlands augire mũtongoria ũrĩa wacagũrĩtwo arũgame gĩtĩ-inĩ kĩa ODM Nairobi ndarĩ competent ngarigwo nĩ hĩndĩ aramenyire kana hĩndĩ ĩyo kũrĩ ũndũ angĩekĩkire nĩkĩo waigua gũtongoria nĩ gũkwenda mũndũ wĩna ũũgĩ mũno na ũtongoria nĩ ũtige kũheanwo nĩ mũndũ reke mũingĩ wĩthurĩre okorwo nĩ ciama cianyitana reke ona Kenya Kwanza no gũkoretwo kwĩna haro nyingĩ na rĩu nĩ mahotire kũrũgamia nginya ithurano iria yathiaga na mbere nĩ ũndũ wa haro iria ciĩkuo tondũ he mũndũ wĩna hinya mũno wenda kũ appoint mũndũ gĩtĩ kĩrĩa tarendeka nginya nĩ andũ arĩa me ofici ĩyo kuo kĩrĩa tũngĩũria ciama ona gũkũ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ andũ marateng'era gũkorwo atĩ ndetwo ndĩna kĩama fulani nĩ ngũhota gũtuĩka nĩ ndĩonaga gĩa kũrĩa no ndũnathiĩ hau nĩ ũndũ wa mũingĩ ũrĩa wa gũthura wathiĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũrona kĩndũ gĩa kũrĩa na ũgakorwo wĩna wĩra mũritũ mũno wa gũcoka kũmatwara raini ka kũmahe ũhoro ũrĩa wamaheaga wa ma tondũ wathiĩ kũrĩa waingĩra kĩama-inĩ gĩakorwo na mathonge ũrĩa ũtangĩhota kũingĩria arĩa wereire maũndũ koguo nĩ tũkwenda marekererie raia ithuragĩre atongoria gũthondeka kĩama njũrie kĩrĩa gĩkĩ nĩ ngũkarĩ Paris kĩrĩa ngwenda kũmũria nĩgetha tuge we nĩ waingĩrire thirikari-inĩ gĩaku Paris kiuma kĩa ũtongoria ũyũ wothe rĩ hatirĩ kaũndũ ũngiuga thirikari ĩkĩte karoneka kega no tũgĩũka hau kũhingũra kĩama nĩ ũndũ mũnene tondũ nyonaga arĩa marahingũra ciama ta rĩu nĩ kwarĩ chama cha kazi Kabogo nĩ arĩ kĩama gĩtagwo Jibebe kwĩna ũhoro ũtarĩ mũhũthũ tondũ no nginya ũkorwo kinyĩtie andũ milioni 2 membaku na gwetha andũ acio ti ũhoro wa itherũ tondũ o kaunti kuna andũ milioni 2 nĩ ũkoragwo wĩna hinya mũno ningĩ Akenya nĩ mendire kwĩrĩrwo mũno matiendaga kuona kĩndũ kĩrĩa kĩho koguo nĩ tũkuoya ciama o iria ciĩkuo nĩ irũgame na mĩrũgamo ĩrĩa yagĩrĩire tugage nĩ andũ matũthura na rĩu twarĩ ũngĩrora kĩrĩa gwathire gũtiarĩ na waragania ithurano-inĩ gĩkĩ tikia Kenya Kwanza tikia Jubilee tikia Azimio no kĩrwo na mathĩna maya matũbuatĩte tondũ Wanjikũ ndanengerirwo mũndũ ũrĩa mathurire kwaneanwo mũndũ ũrĩa atarĩ we na nĩkĩo ona makuhanĩrĩirie gũcindana na nĩkĩo tũkoretwo na thogothogo nyingĩ nĩguo tondũ kila mũndũ ena hinya asante tucokerie mũndũ gwĩtwo Anthony kĩũria gĩkĩ kĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na kwendaga kũigua ũtongoria waku na rĩngĩ kĩũria gĩkĩ ingĩongerera bothe ingĩenda kũmenya na in terms of ciama tũmenye rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩu thaa ici twĩna kĩama tũngiuga na no wega kũrora hatarĩ politics gwĩkĩra gĩtũmi nĩ tondũ niĩ kũrĩa ngũrĩire nĩ ciama iria mũno ciĩkuruhanagia na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ningĩ ũgakora harĩ mũthuri ta rĩu njũĩ neighbor immediate wakoragwo arĩ mũkano na onanagĩrĩrio na ũrĩa kũrĩa kwa mũkano nĩ kugania Kagondo mũgarũna aikaria kũu na ndikĩũĩ kana thaa ici kũrĩ handũ tũngiuga kwĩna gaitũ handũ reka tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa ciama political parties nĩ rũgendo tumĩte kũndũ kũraihu mũno tũngĩakinya harĩa tũrĩ kĩrĩa gatũma njuge nĩ rũgendo nĩ tondũ ũngĩrora kuma harĩa nĩguo wa mbere gwĩtĩkĩrio multi-party tũgoka tũkĩte ũguo nĩ kaũndũ gakoretwo ge karitũ mũno tondũ nĩ kũrora nginya no rũgamĩrĩri wa ithurano tene warũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari ndĩ andũ aingĩ makorereria ciama cirĩ kuo nĩguo mageria kuona ta kwĩna ciama ũmenye DV no warũgamagĩrĩra ithurano
na no arĩ returning officer na no arĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe na no wĩ thirikari-inĩ o DV ũrĩkũ ũcio na mũnene wake nĩ president koguo gatikoretwo weka rũgendo kanini nginya gĩatũma ngwete ũguo nĩ tondũ tũgũcoka ũhoro wa ciama rĩ ũguo tũraria rĩ na ciama nacio ciahanire property ya mũndũ tondũ noguo harĩa tumĩte koguo ciama no nginya ciambe cikorwo cihana property na kĩrĩa gĩatũma cikorwo cihana property ya mũndũ rĩ tondũ ciama nĩ ibataraga mbeca nyingĩ mũno funding ya kĩama ti ũhoro mũhũthũ gũsustain kĩama ti ũhoro mũhũthũ na kĩo wonire ciama cikĩamba cigĩũka cikĩarutio tondũ itiakĩbandagwo nĩ thirikari ciabandagwo nĩ andũ nĩ members yakĩo no nĩ gũkĩmenya ona members ũguo atĩ nĩ mabandaga rĩ nĩ individuals tondũ okorwo nĩ ta Fonda Siri rĩ ĩrĩa yarĩ kuo rĩ abandagwo nĩ Matiba na kĩo gũkinya handũ ũkĩona nginya mũndũ ũcio nĩ athĩnire na ndathĩnio nĩ ũhoro ũngĩ no ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa akũbandĩra okorwo rĩu nĩ kĩama ta kĩrĩa kĩa Jaramogi Odinga ĩkĩ atĩa rĩu tũgĩũka ningĩ tũkinyũkĩtie ningĩ rĩu tũkĩte handũ ha ciama nĩ irabandwo nĩ thirikari nayo rĩ still ndĩ irahota kumĩra nayo wega na nĩ hau ũraigua Moi akiuga na nĩ gũkorwo na Lagos tondũ nake mũndũ ũrĩa harĩ igũrũ rĩ arenda aikare oro hau mũndũ ũrageria kumĩria na gũkũ rĩ ndahotekeka na kĩo rĩu taguo okorwo nĩ ta ng'ano icio cia UDA rĩ marĩ nacio na kĩama makĩenda gũthurano ĩkarũgama tondũ harĩ mũndũ ũrenda kũ-impose ũrĩa ara-impose nĩkĩ ara-impose tondũ mũndũ ũyũ hena kaũndũ karĩa kĩama kĩrenda kuma kũrĩ we no ahote kũrũgamĩra area fulani na ithurano icio haswa irongoreirie kĩ no ahote marega nĩ gũ-streamline ciama nĩguo ciambĩrĩria kuoya members nĩ kũ-register members nĩguo kĩama gĩthiĩ kĩgĩaga gĩa hinya rĩu harĩa tũtigĩtie ha ciama rĩ nĩ hana tuga ha sera cia kĩama tondũ tũtiĩ tũraima ũhoro wa kĩama mũndũ tondũ Ruto mũthĩ ũyũ angiuma UDA athi kĩama kĩngĩ andũ othe makũmuma thutha rĩu iguage ona gũtiarĩ UDA Raila angiuma ODM ũmũthĩ athi kĩama kĩngĩ andũ acio othe makuma thutha mathiĩte kĩama-inĩ kĩu Uhuru ũmũthĩ angĩthondeka kĩama kĩngĩ oime kĩama kĩu athi kĩama kĩngĩ andũ othe makuma Jubilee athi kĩama-inĩ kĩngĩ no gwĩka atĩa no menye nĩ gũkorwo na twama tũngĩ tũnini hau gĩkĩ gĩtagwo PDU kĩa Josiah Ndirangu na andũ matikĩiguaga tondũ nake ndakĩrĩ kanyama ga gwĩka atĩa na ndakĩrĩ harĩ mwaiti-inĩ kũrĩ ingĩ na ingĩ ta rĩu nĩ ũkuona ta gĩkĩ Jim Wanjigi arokire nĩkĩonekire nĩ Sabina nĩkĩronekire ta gĩokĩra mũno no twarora Jim Wanjigi rĩ tũkamenya Jim Wanjigi nĩkĩ na kanyamũ koguo ciama rĩ ũkamenya nĩ ũhoro wa individual rĩu arĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ rĩ na nĩkĩo tugaga rũmũ ndĩagĩakĩrwo na mũthenya ũmwe rĩ nĩ haha rĩu ha ideologies cia kĩama okorwo nĩ ta Democrat na Republican rĩ harĩa ideology ya mũndũ akoragwo arũgamĩrĩire mũndũ ũcio ndũngĩmuma handũ hau koguo is a process no rĩu tũke gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ ta rĩu ũcio ũguo akũrĩte mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta rĩ nĩ ageririe kũrũĩra mũno andũ maikare Jubilee-inĩ tondũ naguo hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ na kĩama kĩanyu rĩ nĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu thĩna ũcio no ũngĩtua kũrora rĩ nĩ ũronekana thĩinĩ wa kũrĩa no igua rĩu okorwo nĩ Boni Halwale no igua ũrĩa marerana na deputy president mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na maũndũ marĩa mangĩ kĩrĩa kĩatũma maũndũ macio maumĩrĩre ũguo rĩ amwĩra mbaru hiya rĩ nĩcio next ũtongoria-inĩ kĩrĩa kĩatũma mambie kwĩrana maũndũ macio rĩ tondũ gũkũ gĩkũyũ-inĩ thĩinĩ wa UDA rĩ tũtirĩ na kĩama gitũ tondũ rĩu wonaga Wetangula aingĩria hau na kĩama gĩake nĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi aingĩria hau na kĩama tigĩkuo ciao ciĩho ciama tondũ kĩama gĩkĩ icio itikuĩte no cirĩ thĩinĩ wa ndirĩga kũmũthoma tarĩ no cirĩ thĩinĩ wa UDA rĩu nĩ ndamũthomaga atĩa Musalia Mudavadi the party leader wa ANC rĩu ndĩmũthoma Musalia Mudavadi prime cabinet exactly ndio naona andũ agĩ mũno wamenye Mudavadi rĩ akoretwo thirikari-inĩ na nĩ mũndũ akoretwo arĩ mũndũ mũgĩ mũno na nĩ mũndũ wĩkagia maitho harĩa kabere akona ũrĩa kwĩweka atĩa akamenya rango ici cia UDA rĩ ona itiambĩrĩirie rĩu nĩ hĩndĩ cigũthiĩ cinyitĩte thĩna rĩu he andũ ha gũkinya
riu akorwo niwe ni ahota kumira mathina-ini macio manyu na kiama giake na kiama giake ni ahota gukorwo ari ki ari hara topu guku ri na kia Moses Kuria getagwo atia kiamerio na kimerio biu kiama kiria tutiyetwo ri tugicokeria mundu ucio uria kiure tuna kiama kimwe na niki kiumitie na Jeremia Kioni tona ko kironeka kina hinya kamwene kamwene ni gakurufu kau ni garukuru ka Kenya na mwena wa Kioni ni kolabo deu thaici o togo ego ni kola stream uraina uhoro wa Kenya Kwanza ona ndiona nindikitwo grupu icio cia Jubilee nenda kufanga nigetha gure ino ya Jeremia tia Jeremia Kioni rĩu Jeremia nĩ ũrageria kũingatwo tondũ nĩ agĩthiĩte kamwene no gũkoneka gũtirĩ mũndũ ũratigara rĩu twenda chairman acokanĩrĩrie andũ nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha tuthure andũ kuma haro iria ciambirie kũrũo nĩ akanini kega makĩrũa nake nĩ mahũri Uhuru gũtirĩ gwakorwo na gũcokanĩrĩria kĩama na tondũ tũrona nĩ acokete bũrũri-inĩ no tũgĩte na wetereri okeria Jubilee no kone kumiongerera rĩtwa miongerere tugĩkia kĩama kĩa Mount Kenya mau nĩ mũmendekithia na nĩ merirwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ngũririkana ona Kĩonia kĩaria kuuga atĩrĩrĩ rĩu ona marehe haru ici nyingĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kwa Udarĩ o toguo tũragweta rĩ no kũrĩgĩa gathĩna na gatogo no kariuma na no marĩrumio hau tũtikũbucia riro haro no nginya rĩngĩra kũrĩa kwa Udarĩ kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Jubilee nĩ mwambia gũkĩhũra na kĩo mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtetera mũno gĩikare kĩrĩ ha nĩguo mwakarumio kũrĩa rĩ mũne handũ ha gũka kũrĩra na handũ ha kwarĩ atĩkũmwe platform no rĩu mwakĩrwo mũnine Jubilee na inyuĩ mũteng'ere ta tũgega mũnine rĩ mwambie gũtuĩka tũcycle ta JJ Kamotho ũrĩa matũraga kũrĩa na Kanu rĩ na andũ acio nĩ tũrakĩmona gĩkũyũ-inĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro Icũng'wa na Gachagua rĩ macoka marumio kũrĩa tondũ kĩama kĩa UDA twĩtĩkanĩria haha nĩ kĩarutwo ti kĩa mũndũ ũngĩ no igua rĩu koguo rĩu tondũ rĩu me kĩama-inĩ kĩene rĩ marumio magacoka mathiĩ no tũrĩa Jubilee yarĩ ya president na Ruto akĩnotice timo Jubilee ona arĩ mũnini agĩka atĩa akĩũmba gĩake mateithia rĩ megĩkũyũ-inĩ nĩ kĩrĩkũ gũngĩhĩtana tondũ no kũrĩhĩtana tondũ ici siasa rĩ twĩna interest nĩguo nĩ interest cia haya thank you tũkũmenya ndaigua at least kũrĩ andũ marĩ group-inĩ cia Jubilee twetereire mũno marĩa magũkunũka Bwana Mwai mwena Faris nĩ mũgũgĩtwĩra no nĩ tũrĩkĩrĩrie mathaa nĩ maingĩ na ũmũthĩ mathiĩ ihenya to ngathĩti ya The Standard nĩ kũhutagia Ruto nĩ abĩrĩte on graft ũhoro wĩgiĩ corruption no akaruta wĩra mwega mũno hakinya nĩ kũhũrana na itoi cia terrorist kana terrorism na ngũĩ nĩ tũgũkĩrora mau no nĩ ũndũ wa mathaa tũrĩkĩrĩrie hutio kĩrĩkĩrĩria yes tũkoiga atĩrĩrĩ draft harĩ mwena-inĩ wa mũtongoria wa bũrũri no ĩreme tondũ nĩ njokagĩra haha ona tũtakũgweta marĩtwa rĩ tuge angĩkorwo we nĩwe wĩna thĩna rĩ thĩna ũcio ũngĩnina atĩa kũrĩ andũ arĩa angĩ angĩkorwo we nĩwe ũkugĩrĩrio mũno kana waigagĩrĩrio rĩ ũngĩcoka ũgĩrĩria andũ arĩa angĩ rĩu hau no hagĩaga thĩna ũhoro wa corruption na corruption rĩ akahinda-inĩ gaka ga thirikari ĩno rĩ ona ndigwĩciria no gacoke thĩ nĩona corruption nĩgũthiĩ na igũrũ asante sana mwageithio nĩ Njogu wa Trench Coat Kasarani ndĩrona andũ marĩ mĩtambo-inĩ marauga nĩ maratwĩrorera mũno kindly ngeithĩria Njogu wa Trench Coat Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga Darlin K Wanjirũ wa Ndoro ũmere moke tũmũrĩke ngathĩti hamwe tũtikũrĩkia nĩ kũrĩkia ĩgũtũmĩtwo tene nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ũhoro mũno mũru kũhenania atĩ gũtigakorwo na El Nino andũ makĩaga kwĩharĩria rĩu nĩ gũkua marakua people should stop joking with lives of others thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Nick Mutito nĩ ndakuona kama Musenangu wĩ harĩa Gatũndũ tũrĩkĩrĩrie ni rĩu one word na nĩgetha ndĩmũrekererie niĩ ndĩkĩmũrathimithĩrie wiki njega yes thank you nĩ ũndũ wa rori yaitũ tũkũmerithĩra wiki njega nao nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe ndingĩregane no kwĩra family ya mũrĩmi me harĩa Gĩthũngũri matigirwo nĩ mũrata wakwa gwĩtwo mũrĩmi pole tũgacemania harĩa Makandara Memorial ke Wednesday tũmahe ũmĩrĩru tondũ mũciari gũtiga andũ na no hakorwo hena haritũ magĩe na ũmĩrĩru njoke nyandithĩrie andũ a Kariakoo market yothe
wiki njega na marute wĩra na matige gwĩtigĩra to rĩu turauga wĩra ona muona mũgũka kũhenio kwĩrwo atĩ nĩ mũrarorerwo maũndũ manyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũrora no mwĩroreire andũ a Gĩkomba nao tũmere marute wĩra na makorwo na wiki njega. Thank you mũno. Nĩ mũno tũkĩrĩkĩrĩria ciana ciothe nĩ irekĩra kĩgerio ona matigarĩte a form 4 nĩ wiki ĩno makorwo makĩrĩkia tũcoka tũgĩe na wetereri ndĩmwĩre nĩ marutire wĩra mwega mũno kĩrĩa tũteire no matokeo na makumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo rĩu kũrĩa Nyeri primary njũĩ makoragwo marĩ champion no magũkĩhĩtũka na njĩra njega kũrĩa Kĩbutha nakuo no magũgĩkorwo na njĩra njega na macukuru mothe ma bũrũri-inĩ magũgĩkorwo me mega tũmendithĩrie makorwo na kahinda kega karĩa mekũrĩa mũciĩ-inĩ. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ wega o kaũndũ karĩa mũndũ ekaga athiĩ na mbere na gwĩka okorwo nĩ kũrĩma ũrarĩma ũthiĩ na kĩrĩa okorwo nĩ anake nĩ marĩ na ithundũri nyingĩ njĩtĩkĩria njũrie ũkĩrĩkia Jacinta Rose aroria atĩrĩrĩ mwarĩ kũ kaĩ mũtaiguaga president ũyũ mwatetera wa hau kabere gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga atĩ nĩ akombaga nĩkĩ kĩratũma mwĩtue mũtiiguaga akiuga nĩ akombaga ona Moi nĩ atigire thirĩ na tũkĩrĩha. Ask how much is to build SGR mapema ndio best no nĩkĩ kĩratũma mwĩtue nĩ kĩega mũno kĩũrĩa kiuga arauga tũtirauga mũtongoria wa bũrũri warĩ kũrĩa akombaga nĩ akombete mbia thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ mũndũ ũratũra akiuga nĩ atigirwo thirĩ tũtiiguĩte rĩrĩa Kibaki aumire tũtiatigire Uhuru Muigai wa Kenyatta ndatigire agĩtwĩra thirĩ ũrĩa watigwo no kũrĩ harĩhire na nĩho tũnacokerera tũkauga maũndũ mau makombagwo mekĩkaga nĩgetha macoke mahote makũrĩha thirĩ ũcio koguo tũtiagĩrĩirwo gũtinda tũkĩinĩrwo atĩ kwĩ mbeca ciakombetwo. Nĩ ũndũ wa mathano ndakwĩra ciũria ciuma nyingĩ bũrũri ũratĩ kwendio o hau tũkĩmũrekereria rĩ ũngĩona mũndũ ndũĩ caitani atuĩkaga caitani nĩkĩ gũthiĩra akĩgwetagwetwo mũno rĩu hĩndĩ ũragweta aya gĩcaitani gĩkĩ ĩkaiga haiya kaingũraga kuo ũkaiga atĩ kĩgombe gĩkĩ gakwe ona angĩtagwo ng'ombe agakĩrigwo rĩu tuge atĩrĩrĩ andũ mathiĩ na kũruna kawĩra karĩa kaothe mũndũ waruta eke atĩa nĩguo mbere kũruta tondũ thirikari na wĩra waku. Haya Anthony Ngũnjire uga bũrũri ũroretio kwendio ũkangai ũtũhonokie James Mwangi Ngai kweli Kenya inaisha ni ukweli na Zakayo anasemaje botany haifanyi kazi botany gwĩciria kwenda kuga bottom up. Thengio mũno ũmũthĩ ndũmĩrĩri ciuma nyingĩ mũno akenya nĩ marenda mũno gũkorwo makĩrora Ndagĩtarĩ Morris wa Sheke arĩ mĩtambo-inĩ andũ marerwo andũ marauga atĩrĩrĩ we wĩ gũkũ Kenya rĩ kĩrĩa ngombo ndũrĩ ngombo yaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrĩha mathirĩ macio. Ũcio nĩ Jacinta ũrĩa wacokia kĩũria kĩu na Mugo Steven aranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na andũ mena mauchungu matirakenio nĩ bũrũri ũratwarwo no Ngai akĩrĩ ona hinya. Thengio Ngai amũrathime mũno inyuothe mu mĩtambo-inĩ asanteni sana no mũtigaĩ tũrakarĩre ithuĩ tũkaga rĩrĩ kũrũnga icũrĩ na bũrũri ũyũ nĩ witũ na ũtihete tũgathama ithuĩ na Faris na Moses ũyũ nĩ bũrũri witũ na twĩ haha tũrũnge icũrĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ arĩa marĩ mũng'ethanĩro we wĩ hau ta mũndũ kĩũmbe ũyũ bũrũri tũkaririkanaga nĩ witũ. Asanteni sana mũkona kiumia kĩega Ngai amũrathime. Niĩ ndĩracokereria na Pastor Solomon tũkĩrũnga oro icũrĩ ciĩgiĩ mĩikarĩre mĩtũrĩre itũ mũno tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ new season thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari mũgeithanie kũrĩa mũgũthiĩ na nĩ ngatho kũrĩkia na ciugo ciaririo nĩ Moses mũthenya wa ũmũthĩ augire mũndũ wĩkanyamũ rĩ amenyekaga na mwĩkĩre wa maũndũ tigithithi na gũcokagia ciũria cia mũndũ gwĩtwo Anjoroge ũrĩa ũrenda kũmenya andũ membia kaĩ mahana atĩa aingĩ nĩ marĩ na matiaragia na nĩ ngatho mũno makĩria ciĩko ciaku nĩ citũmaga ũmenyeke wĩ kaũndũ koguo ko wĩna kanyamũ heana na kũheana ti kuga no nginya ũkorwo wĩnako ti ndaithayũ no niĩ ndĩracokereria. Thank you.